William Samoei Ruto. Muthia President William Ruto ni arĩire mwĩhĩtwa wa uthamaki rĩu Akenya matanyiheire milioni 56 makũrĩire maitho wathani wake makĩria harĩ kũhũthĩrwo nĩ muturire. Rigathi Gachagua do swear Otamĩaria President Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua mahinda kwa mahinda thirikari ya wero ya bũrũri ũrĩ na Kenya hutu atĩrĩrie nĩ ngarama ya muturire na makahinyĩrĩrio nĩ magoti arĩa makũrire thirikari maitho kuona kana yoka kũmathara kana kũmarindania itoberero irikarikĩru. We have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. Our strategy to bring down the cost of living is predicated on empowering producers. Kwambĩrĩria mĩgũnda-inĩ bataraitha ndĩragũrĩka rĩu arĩmi aingĩ magĩteanĩrio ũrĩmi kumana na goro waguo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wa irio kuongerereka rĩu mũrĩmi atarĩ mũndũ ũngĩ angĩkũrĩra maitho tiga Ruto na thirikari yake. Mũndũ ararĩma no agacoka agakorwo gũtirĩ kĩndũ arahota kuma. Koguo andũ mamwe nĩ mekũhota kũruta production yao ya mucere nyingi gukira mbere. Kiraniro kia Ruto kuri Kenya ni kia ati thogora wa bataraitha ni guthie thi nginyagia ciringi 3,500 handu-ini ha kiumia kimwe giukite gikiari kiraniro angioha nakio angikorwo gitikuhingio ona kana ngure mwihoko wa Kenya nakio akorwo ni gikuhinga. For the short rains we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500. Namo maguta nimo makuite boritatha riu Mukenya akimenyera gutungio rucamio rwa nyongerera ya thogora wa maguta o mweri mutino kana munyaka kuri Ruto ari ati rucio ruru rugukia niruo ruhonge rwa kuramata thogora wa maguta rwa EPRA rutanyitwo kwanirira mathogora meru ma maguta. Muthe ngari ira turekira ngari ira rekirwo na mbeca nini lita imwe ni ciringi 160. Ona customer tutire tondo no nginya tuongerevia customer goro nigetha tubote gukava niondo wa maguta. Urathiko 300 kunita kuhorania mbia cia maguta. To being very costly, consumption subsidy interventions are prone to abuse. They distort markets and create uncertainty, including artificial shortages. Guthukiriria muno ni haria Mukenya hutiirio mutu riu bagiti ya kilo 2 hari mutu wa ngime gikinyeria makiria ciringi 200 nayo ng'aragu ikiaruka gutoria aingĩ ao kuona kigina gĩa kugura mutu uyu gikoretwo gitakuoneka na uhuthu. Otora twerirwo mubango ni bottom up makoro magituririkana mutu tondu njeci ni mbotu na ni anyitirire thirikari no uri angivota na nikio tweterire kuona magicokia guoko na ciirano iria matwirire. Ndakariganirwo ni uhoro wa mutu maguta ma kuria maundu ta mau mothe makoretwo me iguru muno. Our priority intervention therefore is to make fertilizer, good quality seed and other agricultural inputs affordable and available. Ruhiũ rwa wathani rũrĩ moko-inĩ make gũtirĩ ũngĩ wa gũkũrĩrwo maitho tiga Ruto na thirikari yake mwĩhoko mũnene ũrĩa atĩ maũndũ nĩ makũhũthahũtha ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.